Gwotu kungi Murugamiriri munene wa ruhonge rwa NHIF Tom Mwangi egukorwo ari mugeni wa thirikari ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga nginyagia rucio thaa 5 cia muthenya riria akamenya kana nie kuhingurirwo thitango kana aca. Itua riri rikirutwo ni mucirithania Francis Andai uria uma na ihinda rito gutwarithia na mbere thitango eno. Mawakiri Mwangi na murugamiriri wa kigina ruhonge-ini ru Wilbert Kurgat magiteta mahitia maria marakuruhanio na aria ya gukorwo matakinyaniirie endekithia ria gatiba. The charges fail to meet the constitutional standard, and they also violate the provisions of section 134 of the Criminal Procedure Code. You only suppose these charges were read to court and pleaded to. How would the defense counsel here prepare for this trial where there is no reference to any particular book or books of evidence as set out? Kuringana na iratathi ria thitango, eria aya mathitangitwo na mahitia ma kunyitanira guthiora kihoto na kwaga guthingata watho wa igoti uria warutirwo gitikirio uthuthurio tabanio wabici-ini itiganite ruhonge-ini ruu. Wakiri wa Kurgat akiuga mahitia maya matirathathaura wega kiria eria acio magire gwika. The Constitution at Article 50 sub-article 2 paragraph B puts a mandatory requirement that all accused persons, all charges must contain sufficient information that would enable the accused persons to respond to the charge. No naguo mwena wa thitango ugitongorio ni Alexander Muteti ugitianirie ihoya ria mawakiri Mwangi na Kurgat ukiuga iratathi ria thitango ritikoragwo rithondeketwo uu ati no rihuthike ta uira wa mahitia maria mundu arakuruhanio namo. If the defense argument is that they need specification of documents that they ought to provide, we have done it in the affidavit. The accused persons have always known what was required of them. Mwangi na Kurgat maikirio ngono gatano ga kiumia kihituku gukirikana ni manyitaniire kuhithia mamwe ma maratathi na mabuku maria marabatarania hari uthuthuria uria urathie na mbere iguru ria kura gwa ciringi bilioni 1.5 ruhonge-ini ruu. Gukiri uguo itua ria muthenya wa rucio nirio rikaruta mwerekero ria thitango eno ikuoya miena eri ikioneka kwaga kuregeria mirugamo yayo. Mahitia maria mangetheire eria aya ni magi gatiba kana ti magi gatiba giki ni kiuria gigwetera nginyagia muthenya wa rucio Kenya making'etherwo ni ugwati munene agikorwo ciringi bilioni 1.5 ni ciungumitio ruhonge-ini ruru. Handu-ini ha Kameme TV njeta Kamau wa Mwangi.